wa makutano Sagana kagio bamwe na Kutus ngunie mwe mbembe iragurwo ciringi 3,600 guku nayo kiru mwe kagurwo ciringi 35 cio ndengu kiru mwe iragurwo ciringi 80 guku ngunia imwe ikigurwo ciringi 9,000 thoroko iragurwo kiru mwe ciringi 60 guku ngunia imwe kagurwo ciringi 5,500 na mwani aguria mucere wa mavuti o bamwe na endia a mucere mukonyore thiini wa ithii cia mucere thiini wa tauni ino ya Ngorofani. Amare twajitagwo Mwangikuria neguraga mucere wa pade wa mahuti original ndagura na naite na kilo imwe na guo mucoka turagura ona ite kilo imwe na momatira turagura na 75 popoka murithi turagura na 55 muthie turedia na 160 kwa kilo imwe ni mucere wa bisori na kuokoboka turedia na 120 kilo imwe. Iroro FM ndonyine citukuma kaunti ya Kirinyaga njetawa Johnson Muraithi na mucuri mutukotete gukumathira kiolo-ini kia mathogora ndonyo-ini ni njitagwo Wero wa Mwangi. Mathogora maido ndonyo-ini wareherwo ni Inoro FM. Female genital fistula FGF ni murimo ugumagira atumia thutha wa gukorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mundu akaga gwetha urigiti wa naihenya. Dalili cia murimo uyu ni kuremwo ni kuhingiriria kioro na mathugumo na ni murimo utumaga atumia aria magomeirwo niguo kweyeherania na andu aria angi. Fistula ni murimo urigitagwo na ni urigitikaga. Riu no wamukire urigiti thibitari-ini wa Rifaro wa Nyeri kwambiriria tariki 29 mweri wa 8 nginya tariki 5 mweri wa 9 mwaka uyu. Ndumiriri no wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nyeri, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angi. Ni kuri na mwihoko kuri atumia guku Kenya. Ni undu horo makiria hura 0729 722821 kana 0735 337337. Twi hamwe ta muingi no tucokie gitio kia atumia na airetu aria magomeirwo ni murimo wa fistula. Shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Kamenyo ria kwendete gesiragia ciaku ndikamaga toro maindi yare uwesanure ngerio kaorera ngore mamiririe ora wawithenya-ini riaku ugakinderia resira nyinge ithire namenya ati nawe mwene ngundu. Oh my dear. Ay. Shama. Yarika gateire kaigaga woyo kaiye na ngare ano mete kamu matena ngare ria yokire matya imire nio kaorera ngore mamiririe ora wawithenya-ini riaku ugakinderia resira nyinge ithire namenya ati nawe mwene ngundu. Vita
Ria dali tomorenga isole Rio kaolera ngore mamereria Ora hawi denya inere aku Ugakineria re sera nyinga ithire Namenya tena we mwene ng'ondo Mono na kinya moseira Niko joria muthoni no Nirari na pete tia kore irio Na ya wendo ndari maira tweka Nirio kaolera ngore mamererie Oro hawithe nyainere aku Ugakineria sera nyinga ithire Namenya tena we mwene ng'ondo Wacha matata mami Olera Naridora wega wana ningeretie Kirathi keu gya gwitukania Ona uge wakwa riu no mukiru Nijoya mbembe ni ndoge Nirio kaolera ngore mamererie Ora hawithe nyainĩ rĩaku Ugakineria sera nyinga ithire Namenya tena we mwene ng'ondo Wamsa Ui mwendwa wakwa sitie wa ngoro Wikareire gĩtĩ na rwere Nanie nĩnjoyate ũkenyerwo mbwĩ gwakwa Tondũ niĩ ndingĩgũtukania Rĩu kaolera ngore mamererie Oro hawithe nyainĩ rĩaku Ugakineria sera nyinga ithire Namenya tena we mwene ng'ondo Saya Korogai Upcoming star Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua Ui mwendwa wakwa sitie wango Come on. Etagwo John D. Alo rwitagwo nĩrĩ ũkahorera. Nĩrĩ ũkahorera. Ndagĩka 34. Rĩu thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Good evening. Tũkũgeithia Jumatatũ njega. Ĩno nĩ Jumatatũ ya mbere na ningĩ ya tarĩki 1 mweri wa kenda mwaka wa 2025. Tũkũgeithia ngeithi cia mweri mwerũ. Ũyũ mweri wa kenda. Ningĩ tũgĩcokagia ngatho nyingĩ mũno kũrĩ mwene hinya nĩ kwatũnengera kĩndũ gĩgwĩtwo the last quarter. Oh my dear. Bana
Ino ni last quarter. Last quarter kabiriria mweri wa 10. Ino ni quarter ya gatatu irathira. Karibu sana tushoshoe tu hamwe. Oginya cia hande wega thaa imwe hwaini 22989 Inoro KE juguna iri mu official Karwimbo. Ni gatagati ga kure gutukinyira tuigue wega muno tugicwacwa tu hamwe muthenya mwega wa Monday. Good evening, ni gitagwo juguna irimu ngane ha yani ne hau uguo ona hujitagwo Karwimbo mukurinu rwa mutumio mwa kuroterwo ciana ne kwihangira. Halo wanyua kine wanyua kine wathufini ngeithi ici cia wanyua ri ni kori njega no ningi ni ciagiraga muno mieri ino itigaire kuma riu haturi tondu ndakugeithia wanyua na turi mweri wa Septemba tucoke tuthie October tucoke tuthie November tucoke tuthie December na turi ikaraga ni mweri mwega uyu mweri mwega wakirwa atia muthuri gwitu gutire kauru gutire kanai one maundu mothe ni mega na tiga hihi uru uri ungiko watukora thutha tiga no rori ya mutu igwitio ri o haria kabiti Ngai Murang'a ni kuhune Ngai anake makuite mutu aria kabiti haya na lori no ekue mutu muingi muno no ndutirie gucemania na anduku na lori gwete haha mbere ya kabiti ngirutirie gucemania na andu o makutano mena tubigiga riu gwithige ni gucinwo macini okini ni muteti fulani to tubigiga tundu tuothe ni tuhanaine warora ukona giki ni kindu common keuma handu hamwe na ndiramenya nginya ciana ciumire kuna ni muthenya wa thukuru ndacemania we na andu aingi makuagite kamutu riu gikinya hongo kiugaga ni nguteithika ndikire ona nduthi yakwa tondu ona ni ndingiwohera rori gwite ati riu jai kuoya mutu na aria ngi ni maroya gathi kwa Ngai nyiki ngeke atia reke tukahia ithuothe ngore mutu ati we ati ndikuoya ndathie tukitenaga tuthi nwe riu ndona mutu uyu ndamenya kabajeti ka mweri uyu ri gaka kahutha ni wona ona ndathie gukinyira nduthi bureki uguo ndaigua ici thigari tinareka wone kanyamu ndinona kindu mutu uri ungenaguo uma hau kienda gwatuika lori uyu tukui ni guito mweri ni itire uiro mutu wi hau ina uiro ico uyu gukiri makiananga wake nyamu ndungirika ucio uri atikire uru ngenie ndakiona onehu na undu mothe ni mega riu ri amukire ngeithi nyingi muno kuma kundu gugwitwo Gitugi Secondary School kuria Uthaya tiga Gitugi kia Murang'a ni gukinyite kuu twakiarangia kuu na arutani ndakeiguo na ciana ni iragi kumenya ngoguo twakiarangia hau na iretu form 4 coda wathi form 3 form 2 dinatinda ngithie acio ni anyinyi muno mario matina maingi matigitie matirabatara ni ta uthi kwariria twana twa gutu motivate ni twana twa ndungithi gutu motivate tondu gutiri undu ungigitukania ati muru ati undu munene tumenyete riu ona wandu a form 2 tukiaria na ikiro icio ri ndagitiga meruge otherwise gutiri thina twirigaine muthenya wa Juma Friday no twirigaine Friday ori kwari muthenya wa tauku ni muthenya uria twathukumirwo haha ni Ng'ang'a na mundu gwitwo muhia tutiamemerekirie itha no tauku bahati ni ati finances ri tutirengagwo amuko turengagwo mweri ucio tungiatuba riu muthenya ucio ri on that material day muthenya wa tauku uria wari kuria Nyahururu ndagire na ihinda ringi ria kuthikiriria ngwiciria ngona ni ndathikiriirie wothe tungikoima ha nginya tukinya matura-ini nyamu ni muthiangu ni ndatigire nginya magitiriha ni ndaiguire o nginya muda wa thaa taigire ni ndatigiriire nginya gavana to noe watirihire ri ni ndatigire atiriha na aga mutambo gicokio mwena uyu ndatigire bacokio riu ri no utakuaga ndukigana guthie toria twa utanyite utauku ni ukwendwo riri
utige gucorerwo script imwe andu Nyahururu ni different na andu Murang'a. Andu Nyahururu ndakwira ni matirathura thirikari ino matiramienda. If what we had there is anything to go by, ino thirikari ni kuonio kari. Ndonire ndaiguire uhoro itere gataguo ni tondu ni kuoragio atiriri kwina CC wa kigina ari kuu ariria atiriri ni umwe wa ikia kura we wa mbere wandu rihaga andu guku matukombete tukariga kurikana yathiite utauku o papa siri muthikura andu na thire wayo kombithitie muruti umwe wira wa county no hari umwe ucio ngada ikaraga bururi uyu ucio no anga gukokite aragia ta muthungu tiruga ni kuheana uhoro gitau ari muheshimiwa wa woririo atiriri na riu muheshimiwa kundu guku ni kuratuika Laikipia county kwina Chang'a tarugama na muno makiria gicagi kia Maina ndamuiguire tarugama tutaririe ndajokirie kiuria kiu no riu na ku background ni twaiguire atiriri acha ucio ndagajokie turaire nake gwa Chang'a yo wacha ndo nari hambiro we atiriri anara hari mutumia ndaiguire te mukurangu waigire atiriri akineo gakero ageithia andu itone agiukire handu ha okire ageithania mutumia ki mutugo mutumia mukuru ageithania atiriri muthani agocwo muri na ciana cia Ngai muthani agocwo mutumia ucio ri handu ha gukira auge muthani agocwo ri okire kiwa harambe pandam mwana ogwitwo Ng'ang'a ni agia na ihinda iritu Ngai karutire wira wa cibu jaji wa DO wa DC na wa Koko kenyewe kari kamumemere kiru gakaruga maithenya riu andu a Nyahururu ri na matire waiguire unge werire CC ati we kwanja ndokire wabici yaku ukinyingata ndigithia we wambe wehere hau gavana kwanja ahugukeire gavana kumutuma kwi uyu gavana your excellency futa kimundu giki utaku no harigicana muno ni ukubatara Nyahururu hari undu tugwika kuri andu aria turitumaga ku utauku-ini ati wothe aja Nyahururu twambe twikire mundu ugwitwo Sibiri kamera makiaria ndeto mwanya kuringana na uguo urauga one time mwanya o mwaria thutha wa mwaria mwanya makiuga one time atiriri mundu ucio ngi iri mundu witiritie mathina ni mundu witwo Jathani Jathani ndwe ni amenyerire guku riu aikaire Nairobi akamenyera riu guthie Nyahururu ate kunegenerwo ri katari ta kuura njogu na mbegu cia kahua Jathani mundu utunyagwo kamera akaharurukania nayo nginya kuria mukuru na akaumira amenyicete atucoke riri tumareni force na ngige ri kwi hindi ya sabasaba muthenya wa sabasaba ri enyitite ruthia oigage andu aitu ndimuguthange guku tumaruri kamugutho wake tumaruri gabuthukite kahuritwo gakabubuca mutwe riu gagitaririo uria kahurirwo ri hari andu mokire hau na matikoi makiuria atiri ati nu ucio we hau gakiuga ngiribotera inoro njitagwo Faida tu kamusa ona kakamusa ni amenyerete mathina macio nake no athie mundu ngitiga hahitanire hanini
hani akirigicana Simon Kibe naikiria tumeia tuni angiathiĩ Ugitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Thina wa meciria ni kimwe gĩa itũmi iria icũngĩrĩirie mĩtino ya barabara na moimĩrĩra ma mĩtino ĩno nĩ wonje na kũrwo nĩ mĩoyo ya andũ. Nĩ ũĩ atĩ ũngĩkorwo ũgũmĩirwo nĩ meciria maingĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrurumia ngari ũmĩtware barabara. No ũrie ũrakanio gũtwara ngari nĩkĩ nĩ ũndũ woguo. No rĩrĩ menya ũraingĩra barabara ĩna ahũthĩri angĩ ayo na ũngĩkorwo ũtarĩ na gĩtaranio kĩrũngĩrĩru ndũngĩhota gũtwarithia ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kwoguo moimĩrĩra nĩ mũtino. Ũngĩigua gĩtaranio gĩaku gĩtirĩ biũ nĩ wega wambe ũtigane na ngari ĩyo nginya rĩrĩa ũrĩigua meciria maku nĩ macoka raini. We ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumapili ĩno ya tarĩki 7 mweri wa kenda kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inooro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Shoa Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki aliye Njero generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiredia tafarira ya showa. Yumagaredi juguna na karibu maigi. Kada dhima ona itatumamenya maundu maigi. Thank you. Mugambo wa Murimi. Matho maya magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, kwoguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icio iria nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150, Everiti, Menyua Maĩ nĩ kwĩ mũnyenke mũnya atĩ mũndũ tangenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa 1 tigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. No idware atwariraga make
ngai agocagirwo. Wetagwo Sami Rongo amegwatanĩrwo na Christina Shusho. Nĩ Christina Shusho. Ndiratindangĩriganĩrwo nĩ. Yo renda njiguĩke ndirĩ kuo vuto. Kwĩna electronic voting harĩa nja. Harĩa thome. Waingĩra nĩ ũramenyeka. Kanyamũ kau kararĩra gwakuria mũciĩ. Ũrahurithia karĩra. Aragamba kwa Jeff mũciĩ. Amenya karwĩmbo nĩ kaingĩra. Ũrongĩoreria maikrofoni. Jeff nĩ aramenya ndĩ wĩra. Ndĩrekire atĩrĩrĩ, ndiatigĩte mũtambo ũyũ ũgarũrĩtwo. Ndakũgwatagia mbere haha, no rĩu ndakũgwatia haha kando. Rĩu no ngariganĩrwo. Ĩno rĩ, ĩno ĩratuĩkire ya ateti. Maikrofoni ĩno ĩratuĩkire ya ateti. Arafu rĩu ĩno rĩ Jeff kaingĩ rĩrĩa ũkorwo na kĩrĩrĩmbĩ. Rĩu ĩno nĩyo marekĩrĩirio mwena ũrĩa, nĩgetha atuhũka Jeff akahoria na ũrĩa ndamenye. Ndwene tũkinyĩte rĩu arĩa ciathĩiwaga. Ena kwambĩtie kũnyita rugarĩ. Kwambĩtie kũnyita rugarĩ. Ũmenyaga nĩ wona circular ya uma. Nĩ wona circular ya uma. Ũkaigua atĩrĩrĩ. No more guests in studio. No more direct call-ins. Ndũkũririkana hĩndĩ ĩngĩ mani. Wamenya kwarĩ na kĩrugarĩ kĩa UDA mani. Hĩndĩ kwena euphoria tana. Kwena euphoria kĩa UDA. Tondũ mani nginya gwitũ mũciĩ leta rũni kũndũ kũngĩ ndahũra na thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ ndiamĩendaga na ti choice ndarĩ nayo tondũ mũndũ ũrĩa ndona akuhĩrĩirie biũ maũndũ marĩa ningĩenda nĩ Mwaũre no ndarora rĩ ndera andũ kwĩna ũngĩ ta Mwaũre rĩ kanjia ti ũ rĩu ũrĩ ndĩmatiramũmenya ngaigua nene kĩrĩa atĩrĩrĩ haya ona gũtuĩka ndingĩhota gũthura Mwaũre rĩ ngĩthuri ũrĩa ũra stand a chance ya kũng'ethanĩra nau na mũgathe ũyũ wĩkuo reke ngwĩre mani nginya gwitũ mũciĩ kuo nĩ nderaga sister ciakwa atĩrĩrĩ mani tũtigathure mũndũ ũcio akoiga atĩrĩrĩ we nĩ ũrĩhĩtwo uge ũguo na nĩ aitũ nĩ ya makomba onao harĩ ũngĩ ũrerũgamirie na tũrarĩ nake Nyĩrĩ last week na nĩ arandũmire ngeithi by the way na nĩ areka campaign na ararũgama gĩtĩ gĩa president no rĩu rĩ ndarĩ nabacĩ ĩrĩte tondũ arathurwo mũtumia ũmwe wa thoko akamũnyitĩra kamera agacoka agathengia tũboga akarũgama no rĩu thĩna ti ũcio akĩaria nĩ araconoka akĩhoya kura ndiramũrekondire hanini ndĩenda ũigue cera yake ya mbere ya kĩrĩa aratwĩkĩra arũgama bũrũri. Rona la matabeji kwa hiyo sera ciake. Wakenya wameteseka sana chini ya utawala huu, wamelia sana, wamemwaga damu sana. Vijana wetu wanasoma na hawana ajira. Badala ya kuwasaidia wanasema wapigwe miguu risasi. Na solution ni inatosha na tumechoka. Hii serikali sisi ndio tuliiweka na sisi ndio tutaitoa. Agenda yangu ni haya. Mwanamke akijifungua tunampatia shilingi 5,000. Akunywe supu. Oyo abite kwihotora athia hũrane na ng'aragu ya atimia aritũ. Mũtumia oho kakaheo 5,000 anyue thubu agathecwo mahĩndĩ ma mĩtĩ ĩno. Ndũĩ angĩrauga 5,000 akire mũno ũngĩ atĩ nĩ ũkĩgũra kadaipa na kĩ
Uyu ni very specific. Ithano ni cia kunyua thubu. Oxtail na mahindi ma maru. Uyu cio nake ni akiyumiritie ndireciria nake tumwikire list ile andu aria turekira campaign matarihite onake. Ucio tumuigire. Ucio no tumuigire. Ya president. Ndu nake angihotana gutiri mundu ati ungioi munene no ithui. Uguo definitely ni uramenya we uri CS. Mani no nake. Onake mani gutiri mundu ukinyitie menopause ungimuthura. Ni ahetia munyaka. Ona andu akiri amatingi muthura. Andu na kigi yake ri. Andu vasectomy. Gutiri vasectomy ndagi muthura. Nagwena andu aingi batangi muthura. Umenya list iyo ri. Haya, mundu wothe ukinyitie menopause 1, here vasectomy 2 na 3 mafatha. Sione abaiti yake honge. Agenda ti inclusive. Ona ithu tucoketie macembe thitori. Utanire riu ni umenye ni ndio rungi ndirenda. Aca riu ni kurera na guthomithia. Riu ande akwiri atiriri. Ndienda unginyire twake thingira. Twake gathingira. Atimia moka ku na appointment. Okata ila iria gacoka. Ere ndirenda gwaka gathingira. Aya nikega ni gakwa ni karaharirio. Gakwa ri. Riu ndirenda kwanjaga gutica nyina irimu. One nginya no ngie mutumia ongi. Athikagarie kugiana. Twagiana haigana o. Ngamira atiriri. Thingira ucio ndukaguthaguthwa. Ati mundu aikare githaku giake. Thaiko biremwe riu ni aconiria tukuigua matemo ma mohoro no mbere no ani wega tukuhutirie ndeto cia Tembea Kenya na View Travel. And told you your next adventure awaits. Kana ni self drives, kana ni beach holidays, kana ni safari adventures. Agotire kindu na kimwe taravangirwo ni View Travel. Kabuni ya View Travel ani wetongorotie guku bururi-ini gwakinya ni gubangira thavari cia guguceria ituri-ini ciothe cia Kenya. Kiro bataire gwika no kumahurira thimu kumandikira SMS kana WhatsApp kuitukira 0703 254 254 nikio kule kwa View Travel turage kuririkania ati dream, explore and of course discover. Ali ni 11 madama kuigua matamona mundu gwitwa Jeff Munga onatocokereria githagia keri tuthii na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Inoro FM. Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyitie ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Kanjo ya magavana ni uritie ministry ya kigina irugamie mubango wa gutabanagia thogore cia thirikari kugerera mutambo wa kiriu kana e-procurement. Maugite mutambo ucio ndunanirie umithio kaunti-ini ithatu iria ciamuritwo kwamba kugeria wagiriru waguo. Muikareri giti wa Kanjo Ahmed Abdullahi akiuga mutambo ucio ni urathoga wiyathi wa thirikari cia matura uria ugitiritwo ni gatiba ya bururi. Oho magavana no matetetie ikinya ria thirikari nene ria kuneana kuri thirikari cia matura maabitha ugima wa mwiri aria matungataga rungu rwa mubango wa UHC niguo mandikwo mawira ma gutura. Mwandikitwo-ini na wakamukwa ni aratariria.
Mũcemanio ũcio wa hinahi na ũrĩa kũrehete hamwe magavana matiganĩte warĩrĩirie ũkinyanĩria wa motungata hamwe na mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire ũtongoria ndundu-inĩ ĩyo, na kũrĩa magavana mahinyĩrĩirie atĩ matigwĩtĩkĩra mũtaratara wa wandĩkani wa wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ UHC gũthamĩrio thirikari-inĩ cia matũra, angĩkorwo thirikari ndĩkwamba kũiga keheri-inĩ kĩgĩna kĩa mirioni 7.7 gĩa kũrũgamĩrĩra mĩcara yao. Ahmed Abdullahi nĩ gavana wa Wajir na mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa ndundu ĩyo. The ministry cannot alter the contracts to the UHC staff without the involvement of county governments. The council will only accede to the variation of the same upon the increase of the equitable share of revenue to factor the same. The transfer of UHC staff to county governments must be preceded. Oroho kanjũ nĩ tetete gũtangĩka kumana na haranio na aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, na kũrĩa moririe ciama cia aruti a wĩra kũgĩa na wetereri o rĩrĩ thirikari ici rathiĩ na mbere gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa macigomeire. The Council of Governors notes the increased agitation by health workers unions over labor-related issues. We acknowledge the validity of their grievances and we reaffirm our commitment to resolve these issues. Ona kũrĩa ũguo kanjũ ĩyo yũrĩtie thirikari kweheria watho wa kũheana kandarathi ciothe cia wĩra wa mũingĩ kũhetũkĩra nenda, ikiuga ihenya rĩa gũkinyanĩria mũtaratara ũcio nĩ rĩcũngĩrĩire gũkwama ona gũcoka na thutha kwa mĩhang'o ya thirikari cia matũra makĩria maũndũ-inĩ ma ũrigitani. Mandatory rollout of the electronic government procurement system EGP as directed by National Treasury. We note with concern that the rollout was hasty, marred with inconsistencies and has disrupted service delivery in counties. Ona kũrĩa ũguo kanjũ nĩ yorĩtie kũgĩa na ndereti gatagatĩ-inĩ ga thirikari nene na cia matũra, ikiuga atĩ ndereti ĩyo nĩyo ĩngĩkinyanĩria ũheani wa ũtungata mũkinyanĩru kũrĩ mũingĩ. Mutahi Kahiga nĩ gavana wa Nyeri na mũnini wa mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno. Serikali kuu iendelee kuheshimu ugatuzi na katiba kuu ambao tumeweza iliyopitishwa na Wakenya. Tuseme msimamo wa counties ni kwamba county ni serikali ambazo zina uwezo wa kujiendeleza katika mambo yote. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Aikari a Huruma mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo ĩthondeke mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Maugĩte barabara nyingĩ itigerekaga hĩndĩ ĩrĩa kwaura nĩ ũndũ wa wagi wa mĩtaro ya kunithia maĩ ma kĩguo. Na marĩtie rĩrĩ thirikari ya Governor Jonathan B ĩranĩire gũthingũra mĩtaro ĩrĩa ĩthinganĩte hamwe na gũthondeka mĩtaro mĩerũ kũrĩa gũtarĩ na mĩtaro ya gũte maĩ. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Aikari aya marauga atĩ barabara nyingĩ itigerekaga mũno makĩria mahinda-inĩ maya ma mbura nĩ ũndũ wa kwaraha kũrũmĩrĩra wagi wa mĩtaro ya kũhetũkia maĩ ma gĩko, ũndũ ũrĩa marauga no mende ũrorwo mũno nĩguo mahotage gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao matarĩ na ũritũ wothe. Na tunaomba zaidi ya mingi ile tumeona kwanza mbele katika huu mtaa wa Huruma, drainage system ya maji. Tunapoteza pesa mingi sana kwa sababu ya drainage. Mchanga inambebwa na maji, wanafanya kitu naitwa kumwaga mara, maji inakuja inabeba, next year tena inamwaga tena maji inakuja inabeba. From now onwards, wacha tuanze kurekebisha barabara na kuweka msingi maarufu wa lami. They own up the projects ambazo zinaletwa, miradi ambayo inaletwa kwa ward ikuwe inatoka kwa mapendekezo ya wakazi. Na hiyo tulikubaliana, tumeongea, tumepatiana maoni yetu kwa ADP ya 2026-2027. Ombi letu tu ni kwamba hii maoni yetu izingatiwe, hata kama tutakuwa na mabadiliko. Matarajio yetu ni kwamba wakibadilisha watuambie ya kwamba hii tutafanya wakati huu kwa sababu ABCD. Kwa hivyo matarajio yetu ni kwamba executive na county assembly watatusaidia. Aikari aya marĩtie thikũ nini tu thutha wa minista wa barabara kaunti-inĩ ĩno Abraham Serem kuga atĩ marĩ na mũbango wa gũthondeka barabara iria ithũkĩte mahinda-inĩ maya ma mbura, oro ũndũ ũmwe na kũhingũra mĩtaro ya kũhetũkia maĩ icigo-inĩ itiganĩte. Siku kadhaa imepita, tumeona mvua imekuwa nyingi na kwa hivyo barabara zetu nyingi ziko katika hali sio nzuri sana. Tauni yetu imepata yale flash floods. Kama county tumeendelea kujitahidi kuhakikisha tunashughulikia pale kumekuwa na shida. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Matema mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona cia handathi na cera cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Shua. Round 2. Hello Monday. Tukishua. Mugambo wa murimi. Matho maria magiriire ma kahua niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahua maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahua no guo koragwo na thina thiini wa Kenya. Kahua gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales koguo kahua twendaga gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiotaga kuona mbeca. Ichu iria nene muno thiini wa kahua no icio ya thoko na gutikari undu ungi kahua kangiriho kuma 150 bevariti menywa mai ne kwimunyenke munyati mundu tangenda kulima kahua. Ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa imwe tigetie ndagika 10 rũcinĩ na gucokera ni thaa imwe na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Shua. Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo uria wikaraga kuria Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie Njero generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya Shua. Nimagaridi juguna na karibu maigi. Kada thima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off kwa shoa. Halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ini oyo Wadaro. Yes. Ndoka ukurora maitu ajiriro na ko ni ahurukire. Ati wenda kore tora thi kuria ri. Theno ethiagwo kahora. Theno ethiagwo kahora. Na kenyonia kebu. Twari kwa muthuri wetagwo Gitawa Mukami. Kuria kianda ngurumo nikuo twakomborete nikuo twahandaga nduma. Ona kebu akijira Paulo theno ethiagwo kahora. Nona kebu giki no kirikinya. Kaya andu matakendire gutengera muno. Nigetha mone bia. Ahanane na Wadaro. Niguo. Gutiri kiru gikira matengeria. Ni ahanane na Wadaro. Agakiria nginya iria nume. Ikamuninira nginya mucie wake. Ni no ndure wangenia wathio muri. Wanjire ni mamu wanyu wakwire. Ni mamu wanjirire. Tondu thiku ici turiri atumia ni maregete gutara ciana ciao. Haya. No iguaga thimo ere thomagwo etagwo thimo ya thata wana. Eragio horo wa mutumia ngatha. Ni muthamaki wetagwo Remweli. Waheagwo utaro ni nyina. Ciugo icio tuthomaga cia mutumia ngatha thimo thata wana. Ni Remweli waheirwo kirira utaro ni nyina. Umuthi uyu ri atarani meku. Aheani kirirari meha wathiomo. Na ataroni nawe tutigarite. Atarani ri makiregete kuheana uhoro. Aciari maregete piu na kirira gutara ciana ciao. Watonya nyumba ri o mwana ikare kona yake na thimo yake na TV ni raria. Ira ni we ciana iguthuka maitho ni guturia thimo. Iguthuka nginya meciria matuike andu weak, mundu utari creative. Tondu maundu mao mothe me thimo-ini. Ni kwaga mataro atarani meku na wanjire ni mamu wanyu wakwirire. Ye ni mamu wanjirire. Na kai kuma hende oni haraka ndire. Nie Wadaro ndithuaga haria gukinyira. Niguo. Na haria ite gukinyira ngethuithia muti. Tona maitu akeruga akima irio na munduri ndonaga akihura munduri agethwa naguo mugongo. Riu nina ni tiganu waku nawe ri ni ndithuaga haria hena mwithwa. Atiriri. Aka ni kwaritu hai. No uhoro ni mukinyu mucie. Ate mundu enda guthie haraya athie kahora. Na riu ningi ri aciari metikire kuhe ciana kirira. Niguo Wada. Mahe ciana kirira matige guthie na kirira mbirira. Let them not be so economical with kirira. No, not economical. Mean. Yes. Thank you Wadaro. Reke turokanire. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro.
ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo kana nĩ cai kana nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karĩra na Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ, na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumapili ĩno ya tarĩki 7 mweri wa kenda kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inooro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Manulima kutumbola ngai te. Elekaka nango le grand ninja. Angayo ngayo ngayo angayo ngayo mawa angayo ngayo ngayo angayo ngayo mawa yaja boinga tinateo na sengi e palato na zangi sutena vinangae po abondelela ngayo mobile boinga na se andoto aloti na zweli embanga natonga la mukiole atunanga akamati decision. Angayo ngayo ngayo angayo ngayo mawa angayo ngayo ngayo angayo ngayo mawa yasha boinga tinateo na sengi e palado nazangi sutena vinangae po abonelelanga mobala boinga na se ya ndoto aloti na zweli ye manda natonga la muki wali atuna ngai akamati decision. Mobali na ngai baboyaka moninga poeti. Est-ce que réfléchis me ngai moyena boyo ya te ata toke na tribunal na koyebi sobe juge wana moyena boyo ya te nalula yo fu bato bayeko tunanga likambo nazali sekolelalela mawa nazangi liloba ya kozongisela bango posomo elekaki ngai batunaka biso bato makila mabe tosala nini ye balingaka topema te nafanda
navandaka loboko na litama nakomi tunaka mawa eza makambo liwa ya kala ezalaki eloko ya mawa lelo ekoma liseki esika ya barandevous esika mabale esalamaka esika ya matongi mawa ozali boma ya Jean balingaka moto ndenge nini papa nga moto nakoma moye na bengo papa na to sheri nakokaka te nakoma kobenga yo ya Jean na mitia na kati ya fami na yo na mikotisa ya Jean yaza kosilikaka boye te yey bobebi na bino de Franco ayembisaka nga makambo ezali minene nayemba na poete lutumba simaro ayembisaki nga melesi bapesaka na mbwa te grand maître Franco biso bapeti no tozali tokoki kobosana moteli vraiment loboko na litama nakomi tunaka mawa angayo ngayo mawa angayo ngayo mawa angayo ngayo mawa yaja boinga tilate ona sengi yo parado nazangi sutena vinanga o abonelela ngayo mobali aboyinga na se ya ndoto aloti nazweli embanda na tongo alamuki ale atunanga akamati desizio mawa likambongo problème lekinga moto moyena lobongo na bato ya te vraiment ata bafingaka moto moyen ya te bafingaka moto boye di ya bopol ese bafingaka moto boye obima na tongo na ndako ntango ozonga na pokwa okuta ebe problème nalembi Athikĩrĩria rĩu Madilu System Regine rũrũ rwĩmbo rĩ ũrwekĩrĩrwo ndaci-inĩ nona muda wa thaa inyanya ũguo rĩrĩa andũ maboekete cio tuku rĩu rwĩmbo rũrũ rũigĩrĩrwo igũrũ
acoke harugame muiritu mutoya-ine na mutiraria no ikinya muine rimwe mani wonaga gukuhiriria wakinya na kuria riri akikinya otari kana hihi mugakinya handu hamwe ikinya ria kurio letana kuria na guku onehu kak eka undu maina wote tarika salsa ati haria kinyukia na mutio yaine ona mutiraria mani haria kinya oguo ri nawe ukona haria kinyukia ri nawe niho wakinya haria wakinyukia ri nawe nona ukona ikinya ringira na mani ukona wa murora maitho akaga guconoka na akiaga kurora ukamuigira guoko mani agakunengera ugacoka ukona hari undu akunengereria njohero ona uko kuigua tirira ku hakiri ciaku connecting ona connecting wona wa munyitira haha uguo hutiro ri ukona ndana thenyuka no ni arora thi ukamenya ruru mukuina nginya gukie wona mukaina nona mukaina andu makambia gukira nona makambia gukira ukona hati mundu uragutunya mukambia gukira ukona thie metha-ini ukona metha-ini iria riri hena kibeti ukona thia kihingura akaruta tuindo akaruta gathimu tucabi twa ngari na mabeca we maingi agoka agakwira atiri wale watu si wa trust niweke hi mani alura muhiki eke oguo othe hoiga oka munyita guoko wamunyita guoko ri ugakuhe iguru ukimukiu athiururuke oguo agathiururuka na gacoka karora mbere wamuhutia haha hutiro ri ukaigua ahuhuyite ni guthigina ugacoka karora mani metha-ini iria ri mani kumbe mani agurire kani igiri thaa igiri ya hwaine riu uyu ri akimurehire guku ri mani ni rwimbo ni kuria cio tiga t-shirt ni kuina ndari sawa kimuhuko no gikeno ri riarenda yekuranire riu uyu ngirake ri uyu wakunengera cabi na thimu mani ri ugathi kurora cabi mani ngai ukona yandikitwo BMW kana ukona karogo ka Audi ukona mani tuthiururi tutano ka aramu-ini na ndiri cabi hatire cabi ni keyless no keyless no kinyamu uguo kai ukona waneyo gakwira wale watu si wa trust ukamuigira aiga muhuko riu ndukiimbite yo agacoka agakwira atiri na ukue ukitupa jicho pale hiyo pombe ni yetu ani ucio riu mwena uria naguo mwena uyu ngiri ciaria mwena yo ri ikagwa hi no le no marina wega na ni hugie ri mani kana okionie mani na kia na muhiki akamune safi na thimu na umuikire uyo akamune safi na thimu na hatire kindu kingi no arora usafi ciothe ri akona hina gacabi gakari gatie nginya na pati ya plastiki ni gabati no gacabi karege gacuma gatheri ka original ka ngari na ni karangi wa riri ni karangi wa kopa ni gatonyete ngari ni gakiumaga gagacenjia silver gakutagwo nayo riu karoneka mwiri wa thiini mani muhiki wake inuka ri makinya hau muromo-ini ri mani akona mutumia ucio mani ena gakari karegetagwo gakorora naite ga guoko ni muhiki uregera ngari ngia ni akuintimidataga thimbo ani uyu wa kibeti ri ani uyu wa kibeti wona walora metha iria arakwira mani ni wari ri mani ukona metha-ini iyo ri ena njohi iria igambaga atiri ni ciui njohi ikunukaga uguo igambaga atiri na no nginya ngomi cinyue champagne ona yo tuta champagne mani aranywa champagne na mucuba umwe wa champagne mani ni ngiri 25 mani ukambia gwiciria atiriri cio ni ikombe cigana mani mukino uri ukamutaragira ukauga atiriri
ani uyu uyu nakienda kungurira mutungi no ahote hakiriririe mutwe waku ri ati na ni uyu mutungi na matumbe matatu mena gacubari kena biribiri wega uyu no atorie afu muhikia ngigiambia muno ri ni angicaitagwo ni tundu twa wana ta kumugurira njugu amugurira njugu agakuhere atiriri you are so generous mani arona ta weka undu wa magegani na ni njugu cia thate cikiritwo karatathi-ini ga CV katathi kahana itimo ndũrwarwo njugu mani na karatathi ũgĩthiĩ warĩkia kũrĩa njugu ũkora nĩ CV yaku uzo yaku mani athondeketwo ta itimũ mani ũkona Ngai mani appreciate nginya kanyamũ kanini ũguo akaiga atĩ oh my god you are so caring ona nĩ mũhiki ũrakwĩra mani mani nawe rĩu mani mũhiki ũtarĩ sawa rĩ ũmũgũragĩra ngũkũ na agakũruma naga kwihitha kiuma uyu mani ri akwiraga atiri now it's time to live thank you for the dance afu akwiraga atiriri ndui ni mundu nginya urahekana itio akwiraga atiriri can you see me out mani ukamumagaria ukamukwira ugifeti mani ukamukwira gifeti na githimu na mabesha afu mani thimu yake ri ni fold ya ithatu ni fold ya ithatu iria hingukaga igaikara ta kie ya mani athi ukamune ithatu ukamukwira thimu na gifeti na safi mwakinya ngari-inĩ rĩ ndũĩ ngari ĩyo ngari keyless rĩ ha mũromo-inĩ nĩ harĩ print ĩroma print ya guoko rĩu ahutia ũguo rĩ mani ĩgakana ũguo arabu ndĩrakana kũmakia ĩrakana gũcema karĩa gagũcema shwa mani arabu rĩu gakuo karĩa uma nako rĩ nĩ tũrĩa twĩtagwo rĩrĩ tutu dress nĩ karĩa mũndũ athiaga gũikara thĩ ũkaigua atĩrĩ oops ni kwenako avure a complimentite gakuo kau na ga trench coat karaya gukira gakuo na kena gikundo ha ngomo ni gakundikitwo tomatu gakundo kana tomatu one oguo umani agithi kuingira ngari ri ukona ruginya ga trench coat ona ndaratindanira nako agakora bring my keys bring my things kona amunengereria ciothe nake akona mani wi mu honesty ukona gucomorera ngiri igiri agakwira atiriri I always love Rumba night. Thank you for making it my night. See, we will be meeting here. Man, you got to be excited. Akwira atiriri, agakuria atiriri. You must have spent something. You see, we didn't merge our table. Yes. Take this. Mani, nona na dalatala. Alafu man dalatala. Mechoka ititaraga. Nitoka tena jamani huko iganania thina ucio na bio. Ndio kuri aria ine ati tu. Ugathecwo ithatu ucio mani ndaratara eka atiriri hari icio kumuneaga ri mani akunya na twara oya ici mani atiga ici agucunjuriirio tamburi uria ciuragirio mirio mani gacicomoro ho wacicomora ri ukauga ati kai ugicikunja uguo ri ngiri cia mundu ina mbia ri he kaundu nginya ciko ciumiriirie na hari undu inungaga ndugikora ngiri ya mundu mutongu ati nginunga omena hari twikoragwo ihandite o wega ta muti muhande rũĩ-inĩ afu gikune ri wona ni iguthaitwo na kanyamu kamwe mani kanyamu ga CBK acio irio uguo cinjohania amwe ona akune ugathio gikaga atiriri mundu agithie ri mundu athia akihutagia hari aikia itigakiure kana wona waikia muhuko ri ukareka guoko kuu guikare thiini wa muhuko ona kuo nginya kuo gutikaiywo ni gugicoka uguo kauga atiriri
mani cine hakuhĩ 3,000 nĩ tũceke ũũ ici nĩ kĩndũ 3,000 kũringana na ũrĩa we ũmenyerete wathi waikara thĩ rĩ ũgacoka nguo-inĩ ũkaruta mũrigo ũgatarĩra rungu mani ũkona nĩ 8,000 amuona nĩ 8,000 rĩ mũndũ mũgĩkũyũ nĩ arĩ ka mentality gakuona 2,000 ta kũiya akwagĩire gũkũra 10 ũkona 2 ta gũtunya ũkauga atĩ hĩ tarĩu ũcio egũkunyaga oĩ nĩ 10 na no ndĩmwĩre nĩ atigwo wakwa wa 2 hau nĩho mũtwe waku ũhũragĩra ũkauga rĩu ithe mũtiakĩrĩkanĩra mũcemanagia haha Rumba Night ũkaigua mũtwe ka magaidi no ya namba ũgacomoka ũgathiĩ ũcemanĩtie na bouncer mani ũgĩthiĩ kuma ũhoe namba ũkona matawa ma rendi ari mũndũ athiĩ hau mĩeri 3 tũrawĩinaga Rumba wiki kũu no kauga ndũngĩina na mũhiki ũngĩtaka kwa gĩgũcũthia one ũkĩmũchiti kinya rĩtwa ndũna mũmenya mũhiki ũcio rĩ mũhiki rĩu ũcio wona athiĩ rĩ watigwo rĩ rĩu we ona gũtuĩka no ũgũkenaga rĩ uma mũhũtu wambaga kuga atĩrĩrĩ wambaga kuga atĩ we tekĩra hau kamajimaji kamajimaji nĩ mbia cigana mani ũgakora gũkũ mũgũthiĩte rĩ kwa goro kamajimaji nĩ mbia cigana ũkaigua nuthu nĩ 12 ũkauga aborting nĩ ngũkwĩra ũkegũthanja wa ikombe njagi na matumbĩ ũguo ũgeciria mũndũ atũrageciragia atĩrĩrĩ atĩ nĩ waigirwo ũrathawageire mumama abu nginya ndwendaga gũthiĩ na mũhiki waku kĩrabu kĩu atĩ mũtumia ũcio ndagoke akore ũgĩchiti mani na mwamenyanire o hani ona no dancing style wa mũkenirie nayo na arabu erĩ ona atuĩkire interested ona ndendire kũmenya ũndũ ũngĩ ũkwĩgie akenire tu nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio no mũthenya ũcio tu ngoro-inĩ akuga tigwo mani wĩhatanjĩte nake atĩ wĩhatanjĩte nĩ waigirwo tarĩ mũtumia ũkoya mbeca mũico wa mweri na arokĩte kwanja kũu arokĩte na UN peacekeeping komo yale ona nĩ mũrwanda nĩ mũkongorizi nĩkĩo gũkenagĩrĩra Rumba ũũ wageithĩka mũno aithia rĩrĩ Susan Wanjiru Waweru mena wa Irimũ acio erĩ makoragwo ku procurement department ya thibitarĩ ũrĩa wĩtagwo Kiambu level 6 Kiambu nĩ level 6 okay nĩ wa level 6 rĩu makenjĩra ngũgeithie mũno Susan Wanjiru Waweru na wa Irimũ ndiaririkana rĩtwa rĩake rĩgwĩtagwo atĩa tuma nao alia twagĩteretanga manjĩra ngũgeithie mũno nĩ matũthikagĩria me procurement department nimesalimika sana ageithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo She-Fave Hills Kuna ageithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Erwa Keyboard Alice Deuri Agnes of course nĩ ũkũgeithĩtio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lucy Gunju na Hilda Kirago Alan Murato Ate amesema ni kusabahi umesabahika mie Ameriana Gakenia asema salamu za jioni jema hata wewe umesalimiwa nani eti na Mr. Nelson Nelson Maina wa Elgon Kenya bana ni akugeithia no athiĩte na mbere gũthondekera arĩmi indo tumwagĩte mũno gũkũ tutimwĩrĩga nĩ oke rĩu aikarire mũno na kũu na agĩtũgeithanĩria andũ othe a Elgon Kenya yes wasalimie sana bwana Nelson Karuri is a good man wa kũrĩa gũgwĩtwo nĩ kĩharu kana nĩ kĩgumu nĩ Kiharu okay he's a man from Kiharu he's a good man He's a good man. Ngĩrora ũrĩa matindĩkanĩte na indo cia Elgon rĩ. He's a good man. He is a fantastic man. Rĩu rĩrĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie mũno nĩ Margaret rĩ akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Wangige Market. Ndageithia kũrĩa kwa matumbĩ. Kwa maegi. Ndageithĩka. Ngũnjĩrĩte ngũgeithie mũno. By the way nĩ ũingĩrĩte thoko ĩyo ya Wangige. Nĩ wambĩrĩirie gũgĩsupply matumbĩ. Rĩu ndonire wacakaya mũno
ndonire wacakaya muno hindi ria mbata ciaku ciarĩ na kĩhuti ciena rĩrĩ actually nĩ gĩthĩna gĩkuo across hĩndĩ ndĩrĩ na veterinary ũngĩ ũrahea ũhoro ũcio wa rĩrĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Kenchik etagwo Gideon twarĩ nake mũthenya ũngĩ arahea kĩrĩra kĩu yo ũrĩa andũ mambagia story anjĩra atĩrĩrĩ one kwĩna kĩhuruto ya fallpox kwĩ mũrimũ wĩtagwo fallpox mĩrimũ ya ngũkũ ũmwe nĩ fallpox na chickenpox nĩ rwagwo ngũkũ is it ni ndũ iguo retwo chicken chickenpox thiugeria rĩtanio na ngũkũ nĩ iria rarwarwo nĩ ngũkũ na nĩ gĩtagwo coccidiosis coccidiosis niguo igua nayo ngũkũ ĩkĩhana terameria makindi kidiosis ndio igua ngũkũ ikamba Gideon rĩ nĩ anjĩraga arĩmi makorwo marĩ wĩari nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩkũ nĩ ũndũ wa mĩrimũ there are many no irakĩrekia bata ciakwa niĩ mũno ũkinyĩtie ta matumbĩ maigana rĩtia bata ya kũrekia rĩ nĩ iga igũrũ wa ngũkũ ya kienyeji the kienyeji chicken tondũ ndĩronire itumbĩ rĩa bata nĩ rĩega metagwo speckled eggs no kũrĩ o rĩmwe nganya icio ona cinayo no ndũkanagerie nĩ rĩũmũ ndũkanagerie kũruga itumbĩ rĩa bata boiro nĩ kĩ rĩngĩ kanyita mwaki mũndũ arakĩrĩria ta gĩtheri men wagĩre matumbĩ ma bata haha ũruge boiro na gĩtheri haha mũgũgĩkorwo mũkĩrĩa gĩtheri kaire itumbĩ rĩhĩ atĩrĩrĩ mararugirwo hau no wambũi naĩ nona kameko twakagũrĩte ta iyo ukaiyũria ta iyo makĩruga gagĩthira gagĩiyũrio kangĩngiuga akiaithagiri mo mahĩa nĩ mega namo kũraga rĩu rĩrĩ boiro nĩ kanyundo nĩ rĩũmũ mũno atua rĩ itumbĩ rĩu ũrĩa ũiguaga atĩ anga mwendia wa matumbĩ ndakambie mbara ai mwendia wa matumbĩ ma bata ambia gũtirĩ ũndũ rĩngĩka icio nĩ taki nĩ kana mambata ya kawaida no tafo ũguo nĩ ndĩgeria no taki nĩ momũ mataki nĩ momũ itumbĩ rĩu ũngĩhũrwo rĩa ng'ong'o rĩ nĩ ũgũkoma wondi ikũmi na ĩmwe na ndagĩka 39 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe nĩ wega tũgĩkwĩre atĩ we mũikari wa kũrĩa Nyĩrĩ na matũũra marĩa marigicĩirie wamũkĩre ngeithi cia kuma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya kĩbũrũri rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ kambuni ya Royal Media Services, Flying Doctors Society of Africa na nyititemi angĩ nĩ tondũ nĩ marakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ũthũrimi na ũrigiti wa female genital fistula. Anĩgũkũririkania hau rĩngĩ nĩngũkũhutĩria rĩngĩ atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya bũrũri rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ kambuni ya Royal Media Services, Flying Doctors Society of Africa na nyititemi angĩ nĩ marakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ũthũrimi na ũrigiti wa female genital fistula hatarĩ na marĩhi ĩrĩa yambĩrĩirie mũthenya wa tarĩki 29 nĩ iyo mũthenya nĩ iyo nĩ kana Friday yambĩrĩirie on Friday. Female genital fistula ũthũrimi na ningĩ ũrigiti wambĩrĩirie mũthenya wa Friday tarĩki 29 August ũgĩtanywo gũthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 5 ĩgĩthiĩ na mbere nginya tarĩki 5 mweri ũyũ tũrĩ thibitarĩ-inĩ wa Nyeri County Referral. Nĩ ũthũrimi na ũrigiti wa female genital fistula ũrĩa ũrĩkĩtie kwambĩrĩria na ũrathiĩ na mbere o nginyagia tarĩki 5 mweri ũyũ tũrĩ wa kenda thibitarĩ-inĩ wa Nyeri County Referral. Ũthũrimi na ũthimi wa fistula ũratabanio thĩinĩ wa thibitarĩ cia Karatina, Mũkũrwe-inĩ, thibitarĩ wa Othaya, thibitarĩ wa Mount Kenya, ona nginyagia na Rumoro Sub County Hospital na Muiga Health Center. Ũthũrimi wa o mũthenya nĩ tarĩki 29
nginya tariki 3 thibitari-inĩ cia Karatina, Mũkũrwe-inĩ, Uthaya, Mount Kenya Sub-County Hospital na Rumoro, na ningĩ Muiga Health Center. Fistula nĩ mũrimũ ũngĩrigitĩka na kũrĩ na mwĩhoko mũnene ma kũrĩ atumia a Kenya arĩa marĩ na thĩna wa female genital fistula. Rĩu twĩna ndagĩka 39 na nĩ 40 ihĩtũkĩte thutha wa thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icu ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 Bevariti Menyua Maĩ nĩ kwĩ mũnyenke munya atĩ mũndũ tangenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumabiri ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inoro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. The messenger says so. Sure. Ni musi wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you.
As rĩu thinacara hwainĩ ĩtigĩtie ndagĩka 14 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe ona nĩ 15 nderwo ngũgeithie mũno ndageithĩka nĩ mũndũ wĩtagwo Virginia Wanjiku nimesalimika sana kwagwo kũrĩa gwĩtagwo Survey of Kenya nĩ anjĩra ũhoro wa rĩrĩ wa kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo the loyalty pledge. The loyalty pledge nĩ mwaiguaga inyuĩ? Nĩ twaugaga ndirikania ũrĩa yathiaga. I pledge my loyalty. I pledge my loyalty to the President and the Republic of Kenya. My agake agate. I pledge my loyalty to the President and the Republic of Kenya. My readiness my to devotion. Defend, my devotion to defend the flag of our national republic. My readiness agake. My readiness and you see, because you team make pledges issue kwaja ku pledge to the president. We don't pledge to the president anymore. Ne todo already. Much has changed a lot. Let alone on a go pledge hari president ona go pledge hari foruri twatigire ne todo andu aria tuthuraga ri the majority are so useless. Symbols cia national unity they are no longer there. Usefulness yegatuika hatiri nĩ mahararire muno o rĩrĩa bunge manyitanire harĩa nja wa bunge nĩ mutimia marũĩte marũndanire makĩgũrania marindai ucathai na una mekirie muno hau ana mehirie muno ona ari unge nĩ bunge ya Kericho Kericho era okay ani ari maito rariwa alo ya nginya maguru iguru na irinda wale nĩ mũtongoria tocio makirwa umwene go pledge we umwene to that extent na nĩ veri urarũgamĩrĩra bũrũri no kaigua huru na rĩu ngiura ikarite thĩ au agĩkaya na ucio uragwĩte rĩ ena kĩũndũ arahumbukanire ũru nĩguo nana kĩũndũ gĩtarĩ kĩegona. It is bad manners. Hĩndĩ ĩrĩa atongoria matuĩkire nĩ mararũa rĩ nĩ magũtũma atĩ ndũĩ acio nĩo symbols. These are the symbols. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa marũri matuĩkire nĩmo mareka atĩ mara hani nginya national anthem mũndũ arona tetararuta wĩra wagweta rĩrĩ wagweta mbara ĩyo ndaririkana ũhoro wa rĩrĩ wa mbara ĩrĩa harĩa kĩrĩa ekũrĩa gwĩtagwo TPs na mũico wa rami na hau ũguo na kaũndũ kau nĩ tũrĩkarwa na warie wako nĩ tondũ rĩrĩ ona tiga no kũrigwo kũnene rĩ nyanie kaũndũ kau nĩ ndĩrahoya mũno Ngai anjehererie tondũ ndĩrĩ victim ya maũndũ mau rĩ indo iria nyingĩ tukoragwo tukĩrũĩra na tuonaga ci cia bata mũno rĩ they are so useless by the end of the day gutakiri kundu acitwara inwe ndarĩkirie kũrũra maũndũ macio mothe ngĩona anganĩta kawana mũndũ by the end of the day uthukumio gure mĩgũnda ũgũre makari ũgũre ndege ũgũre kĩ atima by the end of the day nicio tugatigwo tukĩrũĩra hatirĩ kĩndũ kĩngĩ na umenye atĩrĩrĩ tarĩu ndĩronire atĩrĩrĩ na no korwo atu ndiaroraga ũguo andũ arĩa manakorwo mena influence nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ othe rĩ nĩ macabĩtwo nginya mbia-inĩ tiga rĩu ĩno noti njerũ twĩnayo noti iria ngũrũ rĩ ciarĩ na mbica ciao harĩ ya Kenyatta tene ĩgĩcoka ĩgĩũka ya Moi and Kibaki arĩ koini-inĩ ya Ford. Do you know of these three people hatirĩ ũmwe wao wĩkuo? Ndimenya harĩ mwe tũrũagĩra nona mĩgũnda ĩrĩa yumĩte anga kũ nginya kũ ĩtagwo Ngayau acio ene kuo luxury ya mũthia ĩrĩa mũndũ agĩaga rĩ luxury ya mũico biũ na gũthiĩ kuona ithandũkũ ithaka tutigere ganya tukete ati andu ni maracinagĩra nginya mĩciĩ niĩ na rĩu ndoraga ũguo ngoiga atĩrĩrĩ nona niĩ tũmaũndũ tũingĩ tũrĩa nyonaga tũgĩthĩnia andũ ngoro-inĩ twa kĩmbeca niĩ matukũ maya tũtithĩnagia niĩ kwanja twana twakwa na tarĩu twana twakwa rĩu nĩ ndĩrona ũkona kana kau nĩ kararĩa wega ũkona rĩu nĩ gakũrĩire karekinyĩra nĩ karahota gũikia guoko thani na gakerũmĩra irio kana karahiũkia mĩtore tetatũ no irigũ rĩa mũtore narĩo nĩ inene ndona ũguo ũmenyaga kana gaku nĩ gakũrĩra
Mwana makanengera kenyuka ngima na guoko guku gatanini te gakara guku ukamenya bas karietu kimatu riu ri alone kuona tu twana twaku tugika uguo ri no ngore yangu ikahiwa gukwira atiriri na ndui no ndunge munene ubataire thino warira twana tinde tuchathaga na atia ngando igana ni makua makirwira migunda is very unfortunate ageithio muno ni mundu gitwa Njiro Karuri mesalimi kale okuria Denmark ale kuria gitwa Denmark no marari mamboga ndui Denmark ngima gutie kindu kingi kiri mago ni kuri as a matter of fact the national plant yao ne waru ni bururi ni uri national plants ivyo ni bebe ivyo ni kapebe ivyo ni waga bebe ni bebe kagani kahua kahua kariku gani national by the way Kenya ni national plant mumera wa kibururi ni mumera wa kibururi guku mumera uria uikaine ri ungihanda corruption ya ndothe no mamenye kuu ni Kenya ndi mumera ungi kugutire mumera ungi twitwarithirie na mbere ta corruption gutakiri muthenya ungi tuka tutagwetete corruption itarike tu ne tither weliki Kenya does not have an official national plant or tree, but the orchids is widely recognized as a national flower. Iwo chini ndui kahua gaka ona ndakona kabithi tiga kahua ga githaka it is the unofficial national flower. Now, it is also known as the poor man's orchid. Yes, exactly. No, ni kwema bururi my national plant. National plant. Tari Uganda ri. Wona iligo urakimenya fiu ku ni Uganda. Yona tu dizi. Unajua kuni Uganda. Uganda's national plant. Ona makaga. However, coffee plant is highly significant and features on the national coat of arm alongside cotton and the River Nile. River Nile ithetiku yumite gathie Egypt. Gathie ginya Egypt. Kule mafururi mari tare Kenya na Denmark kana niguo. Denmark ni boga. I think either waru kana Denmark aya diri. Two flowers are commonly considered the national symbols there. Marguerite daisy and the red clovers. More than mahua. Marguerite daisy ni ihua. O momeri. No mafururi maria njui ni mariri ni fururi ta India yao ni ki India national plant ya waga aganekeria ina India's national plant is lotus ne national flower ani Madagascar yao ni water lily ni toboya Euli yajira gugeithia irageithika kule itora inene ria Copenhagen. However ni producers anene ya waru Denmark ona ningi kaboga boga ni mabreed ino ya coffee ri ni kuri boga muthemba ungi we ui tiga coffee Gloria ari Gloria na ni hari drum head ni uriku iria ikoragwo iri flat dinene ni ta ya kienyeji dinene muno ta drum head cabbage kuri yo ukoragwo neyo Kenya ona guka yo kaite ni Kenya twariaga ki aiko nginya mbembe ni yaguka unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu na nijitagwo Benjamin Wangari mubui wa Mbariambu marika merima wathani ndi wa Mainanga ciarwo ni Mwangi gikoyo oi ndakuona ndamenya ni tugucira ukiwire tu no kinya tu kiheane ndeto niguo ni tukire tunyatui kwanyu kweru atia gwitu gutire na u acha maitu bethi mena muthuri ti ngugi tire na uru methayo megithanju kihoro no heotiwe kiri nyingi niguo andu acio akuruhire ta riri mekubatara kamwangi kaingi na magakire makahuna ona na kahoma gakirorwo tondu kai etagwo gathano ni witamburukia muthuri no irungu makungure wa ngugi mwithaga wa mbari athuo nyumba yake vinge na njuga ndi muiwa nethaga mbari ya wariwa muthuri wa rika ria maina maria mekagira ngotho kuma kure metibindigi maguru kigumo igajo ria muthithi kahumbu itora ini ritagwo Githembe riu ri
ndirie twirigaine ri wanjirire maturanguru hari akinya ri arorete ona miaka igana na kou na kauna na koina oguo te ona haria mena kuria ni maraoria kaya igeirwo ki ona aragicemwo maramukora makamu nduigua aragacemwo ni tuihu ka tuihu aria aragicemwo atia ona ndangiria irie wika akoragwo akareithio ona agikoma akarario no yo kuona te wika haha niho njiraga moigaga koiga atiri kai moya kamwana kau mandiga niki uthuri wothe wakinya ona matathi ona maturanguru akinya unejagia gwika ati kumaka mbeu njithi githie akamaka muno tariu he muthee wakwa mukuru wetagwo Ngigi Robinson na ni muthee mukurino niwe kibinge aigua la ciana irakua na ikuire igithikagwo ri aranjiria atiri twina u mugunda ekuria atiriri ciana kira maraciuria ri maraguturaga ari ithuĩ niki ndakimuria gukiurio ki nigetha ukoni guketha maragetha andu handu ha magetha iria njithiri magetha iria nguru ciina ikurite nginya ikagia mbui ndakimwira aca ondu igitumi kiaguo tondu na niara inyu mwakire mau ri ithe to mwagikuiria amwe niguo nika kuri ndu wonekaga uguo riu tukitiriha hindi yo ohoro-ini ucio wa maturanguru ri ni wagwetire ciugo na ngwiraga ungigweta ri ni nyendaga ugateterithia nigetha mwathi na ya ngiri agataukwo na njuguna ri ni ekwendwo ataukire haha mena karwimbo na kamonde one oka riu ri weru uyu wa mukaga ri ni njuragia ngori atiriri ukoragwo wahituka Uganda kana ni Sudani kana ni kwanyu Githembe waro wa mukaga utiro ngimenya atakinyetie miaka ya maturanguru kana matathi ona kono guthiaga andu anini ri aria tuwe na kirira kioikaine na mathia mari akuru tondu gikuona wambira guthie mbere indi ria kurire biu akiramo ni kuona na kuigua ri niguo aimagario na hau na muthegi wake ori mukathie na kuningia kiuga cai ndathie wero wa mukagai no inge ikara ri umenye ndathie wero wa mukagai ya gucoka riu naigua ni aramuka muka ndamenyaga wero wa mukaga nginya ndiragire gikuyu imera igiri ithatu riu angerio ni ciana kuria baba thire ri amera thoguo athira wero wa mukaga na ndaikaikara ni nguthie gwika atia kumurora riu nake riria athire ri agikinyirwa murume ri ciana iria nacio ciarĩ ng'ima ciũrio nĩ ciana icio cirauka mathire kũrĩ makaiga cũcũ athire wero wa mukaga kũndũ kũhandagwo mĩanga na indo nyingĩ cia kũrĩa ta ngwacĩ na ndũma no mũno rĩu nĩ mĩanga yatũngĩragio akaiga yakũra rĩ nĩ magagĩtũira tũkage atĩa tũgathiĩ ona ithuĩ kuo tũgakĩrĩe rĩu gikuwathire uguo akĩhenagia ciana nginya magĩtaũkwo wero wa mukaga nĩkũ rĩu wero wa mukaga rĩ nĩ bũrũri ũrĩa mũndũ athiaga arĩkia gũkuo nĩ ngomi ciao ta rĩu we ngomi cia mbũi yanyu ithuĩ ciaethaga itũ cigĩkanjiĩra ikanjiĩra nĩkũ ikandwara nakondirigĩtie mathire hingĩrĩrio ngĩti-inĩ niĩ ndĩgĩtigwo nĩgetha nyambe ndĩkĩrĩhia andũ akwa mathire mandĩhĩre nĩguo rĩu wero wa mukaga nĩguo rĩkũ nĩguo cio ĩyo nĩho ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngugi nĩwe tuma nake ni njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa Mbare ya Mbu na nĩndĩ kamwĩcabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Thabarĩ ya gũkua nda nginya kũgĩa mwana nĩ agĩrithĩtio makĩria thibitarĩ-inĩ wa Bloom Naikuru kũrĩa marugũrĩtie tabarĩra ĩretwo Bloom Mama Program na itanya rĩa gũtungata na kũrũmbũiya mũtumia kuma thabarĩ-inĩ yake ya gũkua nda nginya thutha wa kũgĩa mwana. Nĩ maheanaga motungata ma kliniki cia antenatal na postnatal, makaheana motaro na mathomo kũrĩ atumia aritũ megiĩ mĩrĩre mĩega na ũgima mwega wa meciria. Oho nĩ marĩ motungata ma ũheani wa njanjo, kliniki cia gũthũrima ũgima mwega wa mwĩrĩ
mwĩrĩ wa ciana na mangĩ maingĩ. Gũkũ thibitarĩ wa Bloom maheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ũtukũ na mũthenya, na ũngĩkorwo na ũndũ wa hi na hi no waranĩrie na ũkũgerera 0729106291. Nyitanĩra na thibitarĩ wa Bloom rũhonge-inĩ rwa Naikuru rũrĩa rwĩ Golden Life Mall, Colin, first floor. Bloom Mama, because every mother matters. Your health is our priority. Nayo nĩ thinacara hwainĩ gũkũ kwa Inoro. Ithe twega twambe tũigue matemo. Reke twambe twamũkĩre matemo. Ona mainĩkĩrĩra gĩthaka kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ, matemo ma mohoro. Mĩaka ya nahau kabere andũ nĩ mekĩrĩire mũno ũhandi wa mĩtĩ ya kĩndũire na ya matunda mĩgũnda-inĩ yao, ĩndĩ mũtugo ũcio ũthiĩte na mbere ũtiganĩirio kumana na mathĩna ma mbeca, ũgarũrũku wa rĩera hamwe na ũkunderu wa mĩgũnda. No na kũhana ũguo, arĩmi kĩheri kuma itũra rĩa Kĩrĩmangai mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mahĩmbĩirie mũtugo ũcio thutha wa kũhũrwo njeki nĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari marongoreirie gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie hamwe na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Mwandĩkitũ Simon Ngure nĩ aratarĩria riboti-inĩ ĩno yake ya mwanya. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu aikari a Kĩrĩmangai mwena wa Werũ Oljororok makoretwo makĩrutithania wĩra na kĩama kĩu gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, na rĩu nĩ manjĩrĩirie kuona umithio wa kũhanda mĩtĩ ya kĩndũire o hamwe na matunda mĩgũnda-inĩ yao. Turona arĩ project njega mũrwaru gũkonga nĩ tũratũgia turona tũcenjie tũrĩme ũrĩmi wa makorobia maroka wega mũno. Tau mĩaka ndĩ nayo nĩ ndamenya nĩ ngona kĩndũ gĩa kũrĩra ndĩ mũkũrũ, nĩ ndĩendagia rĩkandeithia itunda rĩu tũgakena mũno. Ikuhĩ nĩ merĩga kwamũkĩra mĩũngũrwa ya mĩtĩ ĩyo na ĩrĩa macokaga gũteithĩrĩrio kũramata nĩ ataaramu nĩguo ndĩkorĩre. Tũteithĩtio mũno nĩ makorobia maya twathiĩ kũhanda, nĩ twahetwo tiribo ya mbere na tũkĩhanda na nĩ magwatĩte. Harĩera nĩ maratũma nginya ona rũhuho rũtige kũhurutana mũno. Pia tunafuatilia kuona kwamba simeanza kusurvive ama simenawiri kwa shamba. Isikuwe tu ni kupanda na kuacha, ni kupanda kutunza ili kuwe mti ambayo ni ya manufaa. Wakati tunapanda hizi miti za kienyeji kando na matunda inasaidia zaidi, kwa sababu wakati ikiwa ndogo inatengeneza rotuba, na wakati tunapoenda kutembelea mkulima pale kwa shamba tuone kazi yenye inaendelea, sisi wenyewe tunajivunia, maana tunaona sio kazi ya bure tunafanya katika hiki kikundi cha jikazi. Muoroto munene wa tabarĩra ĩyo nĩ gũtigĩrĩra aikari acio nĩ mona matunda ma kũrĩa o hamwe na ma kwendia na oho mathĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie kũhĩtũkĩra ũhandi wa mĩtĩ ya kĩndũire. Twamahe ĩno ya kĩndũire tukamahe ĩno ya gũka ĩtagwo mĩkĩma babu nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũrĩa wĩ handũ hathothokaga maĩ kana ena kadamu gake eka water harvesting kana ahota gũcokanĩrĩria maĩ make hĩndĩ ĩtarĩ kwĩna mbura, no ahande babu hau nĩgetha babu akahota kũgirĩrĩria maĩ macio gũthira, nĩgetha rĩrĩa kwĩna riũa akahota kũrĩma. Tumejiunga na hii kikundi ya Solidaridad wenye wametuletea masomo ya venye tunaweza kupanda miti yenye iko na manufaa kwetu wakulima. Makĩria ma mĩtĩ 160 nĩyo ĩtanyĩtwo kũhandwo wodi-inĩ cia Werũ, Caragita na Kĩrĩita, kũrĩa ona mĩeke ya mawĩra ĩrĩkĩtie gũthondekwo kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩyo. Lengo kuu aswa kwa mradi ni kuona kwamba nchi za Nyandarua, the degraded lands, imekuwa restored, kutumia upanzi wa miti kwa wale wakulima wenye wanafanya agroforestry. Sisi kama vijana tumepata ajira, maana wakati tunakuja kufanya hapa ajira, tukianza kuweka mchanga, kutuza miti, kulimia hadi mahala imefika, tunapata ajira, maana atuka hivyo idle. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Aikari a Kajiado ya mũhuro nĩ mambĩrĩirie kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu kũhĩtana na nyamũ cia gĩthaka ta njogu iria cikoretwo ikĩmathũkĩria mĩgũnda yao, na marateithio nĩ ikundi itiganĩte iria ithondekete mĩtambo ĩrĩa ĩrahota kũmamenyithia njogu itanahithũkĩra mĩgũnda yao, ta ũrĩa Wacuka wa Kĩaria aratarĩria.
Itora-inĩ rĩa Mpojo Oloki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya mũhuro nĩ kũmwe gwa kũrĩa tharĩkĩra cia njogu ikoragwo ciĩhĩrĩirie, na ta ũrĩa Joel Mulinga mũrĩmi wa nyanya gũkũ aratarĩria, augĩte we anerorera njogu igĩtharĩkĩra mũgũnda-inĩ wake mahinda kwa mahinda. Nilivamiwa na ndovu wanne wakakula nusu yaka. Kwa bahati nzuri nilimpigia ofisa Legei, wakanitumia ofisa wake, wakaja wakanisaidia. Kwa bahati nzuri wakatoka, lakini waliharibu karibu nusu yaka ya shamba ya mahindi. Nĩ kumana na tharĩkĩra ici cia mahinda kwa mahinda, rĩu njogu ici nĩ ciambĩtie gwethanwo nacio na njĩra ya kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu, mũbango ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ ikundi itiganĩte ũnyitanĩri-inĩ na aikari a gũkũ. Kuna ndovu huwa tunaofuata ambao wako na vifaa viko shingo ambazo tunaweza kuwatokea kwa wakati mwafaka, wakati kabla hawajasababisha madhara kwa mashamba ya raia. Hiki kifaa kimeweza kutusaidia kwamba binadamu tunawapata kwa njia, tunawaambia tumeangalia kwenye area yetu ni kwamba ndovu wako wengi zaidi, simba wako zaidi, so naomba tafadhali mpite njia badala ya kufanya shughuli zenu za kawaida. Mũtambo ũyũ rĩu ũkĩrĩkana kwambĩrĩria gũteithĩrĩria arĩmi, thirikari ya Kajiado ĩkĩũrio kũnyitanĩra na ikundi ici nĩguo kũnyihia tharĩkĩra cia andũ na nyamũ cia gĩthaka. Big Life ameintroduce history ya drone, imetusaidia sana sababu wanaenda tu wanatafuta, wanapatikana kwa urahisi, pia kusukuma pia imesaidia sana. I would encourage other partners within the Amboseli ecosystem to help us in such initiatives in trying to ensure that human wildlife conflict is reduced substantially. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya mũhuro, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ciacani hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua shua. Round 3. Kiabu Kabete wa Karoli. Muranga ndigi cia maguru. Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya Unduire Witu. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naizue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. It's true, I don't mention just so. Shua. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Ugima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ.
Nigukwamukira na ngugeithie muno makiria mahinda-ini maya mega tuthiete na mbere na kurora ciĩgamaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Dr. Patrick Kibe ni egũtwĩra ũrĩa maroraga njereri ya maitho twana mĩrora cataract. Ũmũthĩ reke tũrĩ macini iria mahũthagĩra ithimi na nĩgetha tũtaũke makiria. Withia mũthikĩrĩria witũ wa Inooro FM njĩtagwo Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital na wĩra wakwa ũkoragwo wa kũrigita maitho. Ũmũthĩ nĩ ndoka nĩguo twarĩrĩrie ũhoro wa gĩthimo kana macini tũtũmĩraga rĩrĩa twamenya mũndũ ena njereri. Njereri nĩ kuuga atĩrĩrĩ atĩ warora mũndũ ritho rĩake rorĩo hau komo-inĩ o kau kanini, hau thutha hena gĩcicio gĩkoragwo gĩgĩtheru piũ. Gĩcicio kĩu kĩngĩgĩa na wathe-rĩ kĩgarũrũkaga gĩgatuĩka white, na kĩagarũrũka white mũndũ anjagĩrĩria kuona ta kwĩna kĩbii kana kũndũ kwĩna matu kana kũndũ kwĩna ndogo. Ũguo kĩahana ũguo tũgagĩta njereri. Na njereri yarĩkia gũtonya ndĩkoragwo na ndawa o tiga kũmĩruta. Mbere ya kũruta njereri twarĩkia kũmenya mũndũ ũcio na njereri-rĩ, no nginya tũmũthime gĩthimo tũgĩtaga A-scan kana amplitude scan. Amplitude scan kana A-scan nĩ macini ĩkoragwo ĩnyitanĩte connectĩtwo na thitima, na nĩ ĩkoragwo na ka probe kana kanyamũ kahana karamu atĩ wona wahutia ritho rĩa mũndũ ũhutithia haha mbere-rĩ, ĩgathima wavelength. Wavelength nĩ kĩĩ? Ũngĩoya mũkwa kana mũkanda mũraihu mũno-rĩ, ũwĩige straight handũ straight-rĩ, ũnyite mũkwa ũcio kana mũkanda ũcio mwena ũmwe-rĩ, woe igũrũ ro rĩmwe no gũthithie-rĩ, ũthiaga ũkĩoyaga igũrũ kuma haha-rĩ nginya kũu mũciĩ, ũkeoya mũico, ũkeoya igũrũ ũgacoka thĩ, ũkeoya igũrũ ũgacoka thĩ. Ĩyo nĩyo tũmĩtaga wavelength. Ũcio nĩguo ũraihu wa wave ĩyo. Koguo-rĩ, kamacini gaka-rĩ, kaprobe gaka kahutia ritho-rĩ, nako kaproducaga kana karutaga wavelength icio kuma haha ritho mbere nginya ona kũu mũico biũ. Na rĩrĩa kareka ũguo-rĩ, gakoragwo gagĩthima ũraihu wa kuma ritho haha mbere nginya kũrĩa mũico. Ningĩ nĩgakoragwo gagĩthima ũrĩa kĩũma gĩkĩ haha mbere gĩkĩirwo kĩnene-rĩ, ũrĩa gĩkũnjĩte gĩkĩ twĩtaga cornea. Ũguo tũmĩtaga corneal curvature, ũrĩa gĩkũnjĩte. Macini ĩno nĩ ya bata mũno tondũ rĩrĩa yarĩkia gũthima ũguo-rĩ, nĩho tũhotaga gũcalculate kana gũthima hinya ũrĩa wa gĩcicio kĩrĩa tũgwĩkĩra ritho hau thĩiniĩ twarĩkia kũruta njereri. Tondũ twaruta njereri kana gĩcicio kĩu gĩthũku-rĩ, no nginya tũ-replace kana tũcokie gĩcicio kĩngĩ artificial. Gĩcicio kĩu artificial tũgwĩkĩra hau-rĩ, no nginya gĩkorwo kĩna power kana kĩna hinya fulani. Hinya ũcio-rĩ tũthimaga twarĩkia gũthima wavelength kana ũraihu ũyũ wa ritho gũthiĩ nginya na kũrĩa thĩiniĩ na ũrĩa gĩcicio haha mbere gĩkũnjĩte. Nĩ ĩkoragwo ya bata mũno tondũ ningĩ ona tũgĩtũmĩra macini ĩno-rĩ, no ĩhote gũtũthimĩra gĩcicio kĩrĩa gĩaku kĩ harĩa thĩiniĩ-rĩ, ũtungu wakĩo kana ũceke wakĩo. Nĩ macini ya bata mũno makĩria nĩ ũndũ ĩngĩtũmĩrwo wega na tũtarĩ gĩcicio kĩrĩa gĩkwenda gwĩkĩrwo harĩa thĩiniĩ warĩkia kũrutwo njereri. Ũguo twĩkĩre power ĩrĩa ĩrendekana, mũndũ ũcio ekwanjĩrĩria kuona wega na gũtirĩ hingo ona rĩngĩ akabatara mĩwani atĩ nĩguo ahote kuona kũrĩa. Nĩ ũndũ wa ũrĩa tekinoronjĩ ĩthiĩte na mbere-rĩ, andũ othe tũrathĩnja maitho-rĩ, nĩ twendaga gũthima gĩcicio kĩrĩa tũrekĩra harĩa nĩguo client witũ arĩkia gwĩkĩrwo gacicio kau-rĩ agakorwo akĩona wega piũ. Ũguo A-scan nĩyo rĩiguga A-scan nĩ macini ya gũthima ũraihu wa ritho kũrĩa thĩiniĩ na ningĩ gũtũteithia nĩguo tũhote gũcalculate kana gũtara hinya wa gĩcicio kũrĩa tũgwĩkĩra harĩa ritho rĩaku kĩrĩa gĩtagwo artificial lens twarĩkia kũruta kĩrĩa gĩaku kĩrĩa gĩthũku. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Hingo ĩngĩ tũgacemania-rĩ, nĩ tũgathoma ũhoro wa macini ĩngĩ o tũtũmĩraga kũrĩa thibitarĩ ya maitho. Gĩai na ihinda rĩega na Ngai amũrathime. Ũguo nĩguo na rĩu ũguo ngwĩraga atĩ wĩkũmenya wĩkinya rĩmwe mbere nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo no tongo ũtangĩgũrĩka wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega. Thabarĩ ya gũkua nda nginya kũgĩa mwana nĩ agerithĩtio makĩria thibitarĩ-inĩ wa Bloom Naikuru kũrĩa marugũrĩtie tabarĩra ĩretwo Bloom Mama Program na itanya rĩa gũtungata na kũrũmbũiya mũtumia kuma thabarĩ-inĩ yake ya gũkua nda nginya thutha wa kũgĩa mwana. Nĩ maheanaga motungata ma kliniki cia antenatal na postnatal, makaheana motaro na mathomo kũrĩ atumia aritũ megiĩ mĩrĩre mĩega na ũgima mwega wa meciria. Oho nĩ marĩ motungata ma ũheani wa njanjo, kliniki cia gũthũrima ũgima mwega wa mwĩrĩ
mwĩrĩ wa ciana na mangĩ maingĩ. Gũkũ thibitarĩ wa Bloom maheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ũtukũ na mũthenya, na ũngĩkorwo na ũndũ wa hi na hi no waranĩrie nao kũgerera 0729106291. Nyitanĩra na thibitarĩ wa Bloom rũhonge-inĩ rwa Naikuru rũrĩa rwĩ Golden Life Mall, Colin, first floor. Bloom Mama, because every mother matters. Your health is our priority. Uhoro waku we sawa ndiramaanisha kimuhuko nekumo ndukamake reke ngucanure ingira Google Play Store kana www.zenka.co.ke download Zenka app wiyandikithie apply roni ogwo tu arafu ri thutha wa ndagĩka nini teren shingĩre thimũ-inĩ yaku download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere ngombo cia thogora wa thĩ mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika makĩria ma Akenya milioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka yani rĩ nĩ mazenka limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000 ciringi 200,000 wetereire kĩ ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku Zenka Smart loans for smart people. Iramatagwo ni Central Bank of Kenya. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM. Na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thogora wa mũtũrĩre mweri wenana nĩ ũrambatarire rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio na gũkinya gĩcunjĩ kĩa 4.5 harĩ igana kuma gĩcunjĩ kĩa 4.1 harĩ igana mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS ũkuruhanĩtio kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre kuma na kwambatĩra kwa mathogora ma irio ta mũtu wa mbembe, cukari, nyeni na nyanya. Riboti ya KNBS yonanĩtie thogora wa irio na ũkinyanĩria nĩ iguo ithimi nene harĩ thogora wa mũtũrĩre. Ngorono ya wonjoria. Ministry ya ũrĩmi nĩ yugĩte nĩ gũcenjia watho wa gũteithia matinga ma cai kwendagia cai nja wa bũrũri hatarĩ kũgerera kũrĩ agũri ya kũhũrĩra ngengere. Mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Ndagĩtarĩ Paulo naugĩte maratanya kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra rũhonge rũu nĩguo arĩmi mone umithio wĩra-inĩ wao. Nĩacokete kauga thirikari nĩ ĩrarutithania wĩra na rũhonge rwa macani bũrũri-inĩ KTDA kũng'ethanĩra na ũici wa macani thĩinĩ wa matinga. Orono nĩ augĩte ciringi bilioni 2 na milioni 700 iria ciorire thutha wa bengi kũgũa nĩrĩkĩtie gũcokio na nĩ ikũhũndũrwo matinga-inĩ. We have also gone ahead and changed the Finance Act, which has been a problem because all our tea was being sold through auction. But the current finance bill, which is on the table of the parliament, we have removed auction to be an option. It is now an option, but we also have direct sales so that the factories can sell tea direct from the factories to the willing buyers. And we'll have e-trading so that sale of tea will be online, the way we are doing in coffee, and therefore we'll come up with what is called the direct settlement methodology so that our farmers get value for money. Ngorono ya wonjoria. Mabũrũri ma Kenya na Uganda nĩ meguithanĩirie kweheria mĩhĩnga ya wonjoria mũhaka-inĩ nĩguo gũkeneria ũiguithanio wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Thĩinĩ wa ikaro kĩa hamwe bũrũri-inĩ wa Uganda, minista wa Uganda na wonjoria wa Kenya Lee Kinyanjui na mũrunaye wa Uganda Wilson Basu maugĩte nĩ mekũgathĩka mĩtaratara ya kũnyihia mũhatĩkano wa ngari mũhaka-inĩ wa mwena wa Malaba, Busia, Suam na Lwakahaha. Rĩu maabitha thirikari mũhaka-inĩ nĩ morĩtio kũnyihia turera nginya kilomita 4 mwena wa Malaba na mita 500 mwena wa Busia, naguo mwena wa Uganda nĩ maretha kĩhonia kĩa thĩna ũcio. Ngorono ya wonjoria. Na macina moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Cia Jorondani, kale kege
virao amerio nĩ thĩ tanana ni marĩ na kora nyina wa mami rĩrĩa toima kwa virao amerio nĩ thĩ tanana ni marĩ na kora Kiambogo, kemaito aidimu mojari, nage kunera, kareti kare ngoro yakwa, nage godome, ragatiba ya ngoro yakwa, koroni doi. Keriganero tangere, neige igete, kuliana kunywa kuoere, koroni doi. Keriganero tangere, neige igete, kuliana kunywa kuoere. Koyoa monyeti wakwa etaga uiroka na mai endene kore ira gari ya didoro na kekero gari ya beturu no kunoko na muisia kia ayaga nego diaga kene no tiakarire ona wetu asira witwire ona muisia kia ayaga nego diaga kene no tiakarire ona wetu asira witwire. Kiro kaiwa ithakara nyona mbirira tariri waku uria urakeniria uthiambu kiro kaiwa ithakara nyona mbirira tariri waku uria urakeniria uthiambu nekekegani ekeranire kwe uthiambu rarekereria muthithurio ni memenye nao emurio onandoni na gangaragu na mwetereri mwetwari agaya mugwatio muthie na rui egwatagirira mareru ni wendo wakwa ronire wendie nyarungunga muthie na rui egwatagirira mareru ni wendo wakwa ronire wendie nyarungunga. Mondo sangeta maito kero ne rimbo liliwa mwirinde wa ngoko mudu mudu. Ale mondo sangeta maito kero ne rimbo liliwa mwirinde wa ngombo. Nina mami nakoigana nyana siana iria siarumire lisiasige kwa siana vote koluma maito ena kerumide na igoro na nenda kura dimera udhambo mokweni no ende mwana oyo ndwete maito wairi mondo othie nake lisane wanyu na udhiambo no ende mwana oyo ndwete maito wairi mondo othie nake ira udhiambo ekirekio. Kiambogo lesi lesi. Anwe Kiambogo lesi lesi. Kiambogo lesi lesi. Ewana. Nucio matongoretie. Tago Sam Kenodia. Sam Kenodia. A living sweet sounds. Oh yes. Alo tago mama of mama. Eh. Nyina wa mami nekuga atia. Nekuga atia nyina wa mami. Edakiri na kairitu atwite nyina. Exactly. Aya. Ni wala ugatiri. Kauga ti guthio nako. Ni athie kwao thiambo.
Ndwe kana mundu atuite nyina. Ero baro le innovation nene muno. Nene. Na innovated muno. Ati gaka atuite mamire. Gaka ndugukua. No ruona riu tuothe ndo twaku ndo tumami twaku tuothe. Tuothe ndo tumami. Na ndimenyaga niki agikuyu ri. Nitugiaga na attachment rimwe na kana kari utwite kwanyu. Ni ukoraga ni torakenderera. Which is unreasonable. It is very unreasonable. Tondu tuothe no ria. You know it is just a name. You know ritwa. Ari kanda. No menya thunguri. Ona mbere ndaya ri. Athungu no wega kwa acknowledge ate matituaga andu ao. Muthungu ndari space ngoro-ini yake atekanaga kari tondu etagwo Joseph Smith. Joseph Smith kana gake ri nake riu baba ono wetagwo Smith kana gake ri na kwagatue Smith Joseph uguo kana Smith something ndai na biacara iyo ini case matendaga gucokera ritwa ota riu makongera ritwa Junior riu no igwe ng'ania Junior uguo matiri gutua na ku gutire continuity ya maritwa ona gukuri ona guku Kenya ri a tribe like Nandi Kalenjins matituaga mundu wao kwa jari muoyo. Is it? Matigitua mundu uri muoyo no nginya meterere ugakua nigetha otuo. Ona Baluya ri ni mari behavior ya gutuana na imera. Ona dio kana ni matuaga ciana magacitua uyu nduite baba uyu nduite cucu. I don't think so. Ona Luos even Luos Jaruo ri ona ni magiragira mwana ritwa na guku Tyson ya hotana ukaigwa getwo Tyson. It is true. Kari ukimera giki gukiritwa no kuigwa tugitwo muciri. Muciri ari kana ya mani yari na attachment na twana twakwao. Uri eta wagatungu kaburi ga gatungu ri gakiria mboco gakihuhita mboco mahuti kana mboco ithandure mboco nyumu ri ungikona ikirio ni mburi ri ni wagirire utigirire mburi iyo ndinanyua mai ona tunini ndikare kwe kunde ona itata umenye anyua mai mboco iciragira itiririo mai mere mboco na ngari ngigu gulanginya mboco ndinake ngigira mboco iniuru riko ihuraga wagirire utigirire gitinamira tondu kingimira mboco iciragia ni mbura yurire niwe kwa kienda guikia nguha kamuriga gatunguri gakiria mboco gakihuhita gakigwa riu kagwa ri nikarituhirwo ni mbigiga ya ngasi na riu ona kaburi kahuhitite ona gakomete service area ria kahutagia na yothe ri gako gathecete utaitimu kahutagia na gata ungigeko hanini ri gagithiururukaga biu ta mbira duka kaibu pio ndekinyite haha riu ri kaira getanirwo haha ri gagiikia thari ake ndungu ndari kuo riu gagiikia thari gagikua gaituikana no mutimia wake ri ni onire gagituikana mena twana tuigana tutatu mena ithe wa ndungu na nyina ndungu na fathaini ru wa mwena uria riu ri kaburi gakuire muda tugitaririo ri gakuite muda wa 5 na ithuĩ rĩu hwainĩ gũgĩtuĩka gathikwo no nake mũtimia akiuga atĩrĩ indo cia mũthuri itithikagwo wahota gũthika ũtuĩkage nĩ kwendia wathika irima ithe reke ũkethikĩre rĩu rĩ niĩ ndung'u nĩwe wanjĩtirie akĩnjĩra atĩrĩ mbũri rĩ nĩ ĩkire atĩa nĩ ĩkuire tuthi ngamwenjithie irima athike niĩ ndathiĩ ngĩona atĩrĩrĩ mbũri ĩno ũguo ĩigana rĩ irima rĩu nĩ rĩkũneneha mũno nĩ rĩkũraiha mũno nĩ tũkũnoga kũrika nĩ ũrĩa kabũri gakĩigana ũũ ndona ũguo karabatara service area nene ngĩra ndũng'ũ wega rĩ nĩ tũgathĩnje
twagathĩnja rĩ tukarute rũa no twenderie kandenge hau na nyama rĩ no tuhe ngui cicamũkio wega tondũ ciagia niĩ nĩ mũrirũ tũgĩthĩnja gwa tũranda rĩ mboco rĩ karĩte karebe ngĩra andũ mwĩno ndĩrĩ handũ ĩno nĩ mboco na nginya ona mboco ici tigateo ici no gũikio thĩ nĩ ikũmera ici na nĩ ciahandirwo by the na ikĩmera na ikĩrĩo rĩu rĩ twaruta kabũri rũa rĩ nitarora ũrĩa kabũri gaka kahana rĩ tũmaguta rĩ ngĩra ndũngũ nĩ tũcurie we nĩtũrĩrengagĩra ngui kabũri igũrũ kwanja twagacuririe nona ũrĩa gacuragio ngingo ĩrorete na thĩ ithuĩ twaroririe ngingo na igũrũ rĩu twagacurĩtie ũũ na moko tarĩ kwĩnyitĩrĩra onini nĩ ũrĩ nguthi na njaci haya gĩra ndũngũ atĩrĩrĩ kabũri gaka ũguo kahana rĩ ĩtũtiona nĩ kũhũita kahũitire kĩrĩa karĩ nakĩo rĩ no thahuana na igũrũ no gũkũ thĩ gũtirĩ ũndũ kangĩgwĩka tondũ tiga nĩ mandĩko maratwĩra kĩndũ gĩtaitĩte thakame tũtikarie rĩ hatirĩ ũru ũngĩgeke mandĩko nĩ maregete gĩra ndũngũ atĩrĩrĩ kabũri gaka nĩgetha tuone kana nĩ kega rĩ tũgũgacamũkia tũkwamba tũcamũkie magũrũ tũcamũkie tũcoke tũthiĩ tũgũre kanyama kuota twatwara rĩ ithuĩ tũkwĩĩkithia ũgathani ũguo ĩrĩa tũgũrire kuota ithuĩ tũigaga thani-inĩ gaitũ aya angĩ mecirie noho tũrata na mkubo wĩ mũrĩo mkubo nĩ ũrĩ mũcamo we mũcamo taki especially ũtarĩ waku alafu nĩ ndũharagĩrĩrio wega nĩ gũcamũkia gabũri gakue gakone gaku no gakue nĩ ũkũira ngoro kengũĩre tũkĩninaga kuota gaitũ tũkĩra jeci rĩu rĩu reke hinya meno ĩke atĩa rĩu tũmĩtinangie wega rĩu tũruge kandenge yarĩ wacimani hau rĩ tũkĩmĩra thiĩ ũrehe kĩrũri kabũri we kanene tũrehere handũ mũrigo ũrehe kĩrũri na ithuĩ twakagie mwaki tũkiuga atĩrĩrĩ twamũtũma kĩrũri kũraihu arehe no kũmĩrĩa ahĩti ũguo ahote kwĩrehe kĩu kĩrũri oke nakĩo haha hĩndĩ ĩyo na ithuĩ haha tũcamũkĩtie mĩtĩ atĩa twĩna mũiri nĩ twĩkĩrĩte mũhika hena mũtĩ ũngĩ wĩtagwo mũhoko tũcamũkĩtie mũyuyu tũgacoka tũgekĩra mũiri na rosemary rĩu maĩ maratogera o harĩa nĩ nĩkĩ tũngĩona mũndũ ahotwo twambe tũmũhe macio tũkĩrĩa kanda yagĩthire na ĩgĩũka na kĩrũri tiga no kanda ĩmwe yathũkĩirwo na ĩyo ndecirie nĩ mũrĩo nĩ hũni ndangĩkĩruma mũndũ nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu rĩ thĩna warĩ ũmwe ũhoro wa attachment na twana ndũng'ũ rĩ kana karĩa gatuĩtwo kwa mũtimia rĩ mutimia wake nĩ agiririe karĩ ĩra ndũng'ũ atĩrĩrĩ merĩ wenda kũmaheri he nyũkwa na thoguo ũndũ ũkũhe ũndarĩa rĩu gaka kanyina rĩ ithe rĩ nĩ karakĩenda rĩu kararora tũrĩa tũngĩ twa mani tũkĩrembũra na nĩ ũĩ kĩgucia ngingo no menye atĩrĩrĩ attachment icio cikoragwo cia unreasonable twana tũu tuothe rĩ ũngĩeheria mũndũ ũrĩa etagwo rĩ twana tũu nĩ twaku atĩrĩrĩ ona gaka ũngĩgĩgeta rĩtwa rĩrĩ rĩoyũ bado ũngĩagĩgetire ona no wĩte twana tũmwe rĩtwa rĩmwe twana tũna rĩtwa rĩmwe kambere Wairimũ wakerĩ Wairimũ wagatatũ Wairimũ othe gaka no nĩ kwa gũcenjia hanini ũgete Wairimũ mũnini
Rĩu rĩ ndĩra ndagĩka 20 thutha wa thinacara hwainĩ nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Mũirũrĩ wa Komuthai. Nĩndageithĩka mũno Mũirũrĩ. Auga ngũgeithie mũno arĩ kũrĩa gwĩtagwo Finest Wear. Yes. OJ. Arauga ngũgeithie mũno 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 mũno. Ndageithĩka mũno. Na wacoka ageithio mũno nĩ Maũndũ Manchester. Ageithio nĩ njamba ĩngĩ njĩra nĩ upcoming journalist. Upcoming journalist. Welcome to the world. Etagwo William Wainaina. Yes. Arĩ ho kũrĩa itũra rĩa rĩrĩ. Itũra rĩakwa rĩtagwo Kamwaura. Kamwaura. Okay. Kamwaura kule Soi. Kamwaura kule Soi. Amesema kusalimu. Mesalimika sana. Ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ haha wĩtagwo rĩrĩ. Wĩtagwo Stephen Kariuki. Stephen Kariuki anasema ako area. Josh Ndungu. Auga ekuo mũno. Arĩ kũrĩa gwĩtagwo Kasuku. Kasuku kia hali ya Nyandarua. Ageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Pero Karanja. Ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Ngige wakwa John Martin. Ageithio nĩ Penina wa Weru. Arauga ngũgeithie mũno.